mashine ama tinga ambazo zitafanya kazi. Ndio wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa ira rirarongoreirie gukorwo riria uthii wa na mbere akiruguria waki wa barabara igĩrĩ nene kaunti-inĩ iyo. No gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire taũni-inĩ ya Kĩrũgũya nĩkĩo gĩtigĩte mũingĩ na atongoria mathiĩte na mbere gwathamia tũnua. Mweko ĩmwe rĩrĩa Ruto aretire gavana wa igũrũ kwarĩria mũingĩ, gĩkundi Kenya na Kĩrĩ ironeka gũkorwo na marũrũ maingĩ irambĩka kũmugĩrĩria ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩirie mang'ũrĩ kuma kũrĩ Ruto. Tulikubaliana ya kwamba kazi itaendelea ama tulisema fujo itaanza? Tulisema fitina itaanza? Tulisema uchochezi itaanza? Hapana. Hiyo maneno mkome, muachane naye. Sisi tunataka kusikia Kirinyaga kazi inaendelea. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Waigũrũ nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wake akiuga mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ iyo Wangũi Ngireshi na Andrew Ngireshi nĩ maratabanirie gĩko kĩu akĩenda maabithaa borithi gwĩka mĩtũkĩ na gũikia ngono erĩ acio, ũndũ ũrĩa Ngireshi mwena-inĩ wake onekete kũng'ũrĩkio nĩguo. Na kwa kuno ndo njikite uretwe iguru ya metha tondu akwa kuno ndo njikite ni wagero kuretwa iguru ya metha no mabeni na maundu makuiganirira matige kuretwa na mundu atige kuingirira mundu ungi na kugeria kusenjia maundu ara monekete Kirinyaga nenegenerera ringi kwari Kirinyaga ni undu wa maundu ara matekitwe kana maundu ara meranirwe matige gucokua kugarurwa niketha maundu mambirie kublame Wangũi. Ngireshi akĩhĩta gũthitanga Waigũrũ na kũmũthũkĩria rĩtwa augĩte we arongoreirio gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyanĩra kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga, ũndũ ũmwe na kũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere cia president. Maendeleo yatuĩka ni mũĩ na ni mũnjũĩ na maundu arĩa ndĩngĩkoragwo ngĩka Kirinyaga nĩ tũĩ niyo ndĩngĩkorwo ngĩbũra maendeleo. Koguo andũ ma Kirinyaga meganire na mumenye atĩ mundu wonde angiuka kwambia kureta maundu mangi nikarageria kumudivert meciria manyu gukira kurora kira twagirwo kwa tugikirora tukamberia kurora maundu ma mbara. Ndũgamo ĩno yũkĩte ũrĩrĩ mũnini wa president yarĩgĩrĩirwo gũcera kaunti-inĩ iyo rĩngĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa gatongoria igongona rĩa kũhothithia mbeca kanitha-inĩ wa Catholic Parish ya Mwea. Maitho mothe rĩu makĩarekerio kũrĩ arĩa o rĩrĩ Ruto athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atongoria gũtiganĩria ũteti na kũrutĩra mũingĩ wĩra. Na mimi nataka ma MCA wanisikize vizuri, nataka wabunge wetu watusikie vizuri, seneta, gavana, women rep. Nataka niwaambie siasa imekwisha. Hatutaki tena kusikia ya kwamba Kirinyaga iko msukumano, iko matusi. Deputy President gutebende arugĩrĩrwo ni mundu na maundu acu mundu uria angikorwo ugite no tugerie kumuria niba Deputy President arugĩrĩrwe tondu ndiyo ni ndu kingituma turete wabici yake na Deputy President thiini wa maundu ma kuburana gatagati ka andu arĩa mangĩkorwo makĩenda gũkorwo makĩrũa gatagati kao. Riboti ciĩgiĩ itanya rĩa Ngireshi gũkahũranĩra ũgavana wa Kirinyaga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ikĩrĩkana gũkorwo icũngĩrĩirie ndũgamano ĩno yothe. Kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga matanya mao wa gũkorwo arĩ kĩhonia kĩa naihenya kĩgiĩ ndũgamano ĩno kuoneka na arĩa makĩrutĩrwo wĩra mbere ya gũcoka ũteti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.